Mĩeri ĩtano thutha wa Gilbert Kenyua kũragĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta arĩ gĩtanda-inĩ gĩake, tarĩki 17 mweri ũyũ, mũrwaru ũngĩ nĩoragĩtwo ũrĩa ũrakũrĩkana ta Edward Maingĩ Ndegwa, mũthuri wa mĩaka 54 gĩtanda-inĩ gĩake wodi-inĩ ya 7B, ĩrĩa rĩu ĩhingĩtwo nĩ maabitha a ũthuthuria a DCI. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ maabitha aya a ũthuthuria a DCI, maugĩte Kennedy Kalombotole, ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno nĩaikĩtio ngono, na rĩu arĩ moko-inĩ ma maabitha a DCI ũthuthuria makĩria ũgĩthiaga na mbere. Kalombotole ũrĩa kũrerĩkana ararĩ o mũrwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ kuma tarĩki 1 mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, arahithũkĩirwo wodi-inĩ ĩrĩa ararĩ thutha wa makinya ma thibitarĩ irarĩ na thakame, kũmerekeria wodi-inĩ yake, kũrĩa marakũrire macuka ma ũrĩrĩ mararĩ na thakame, na kahiũ karĩa karekwĩrwo gũtabania ngero ĩno gatetwo nja ya wodi ĩno, gathaĩtwo na grovu cia moko. O riboti-inĩ ya DCI, yonanĩtie Kalombotole nowe arekwĩrwo gũtabania ngero ya mweri wa kerĩ ya kũraga Gilbert Kenyua, na rĩu arwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ matigĩtwo na hahũ ya ciũria ciĩgiĩ ũgitĩri wao thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.